Yes. Karibuni tena, pastors. Asante. Na andũ aingĩ magatwandĩkĩra message nyingĩ mũno, na angĩ magacoka gũkuga no maratũthikĩrĩria. Kĩnyua wa kĩmbĩmbĩ kũrĩa mwena wa Mwea aroiga, "Yes, niĩ ndĩramũthikĩrĩria, ndirĩ na kĩũria, no nĩ ndĩrakena." Lilian wa Saki Electricals, ona ndũrĩ na kĩũria, no kũgoroiga twĩ hamwe mũno, ũgeithanie kũrĩa mwena wa Dandora. Andũ a Gĩkomba wa Gathoga wa JT, thank you so much. Arusi wa Kaburi, thank you. Na inyuĩ mũroiga Gĩkomba guothe kũu no kameme. Thank Koguo you. tũcokererie na ciũria iria twĩ nacio. Akĩrĩa kĩũria gĩkũrĩtio haha: "Hi pastors, bibi yangu akiniomba pesa nikikosa, angĩhoya mbeca acoke mũthuri amwĩre ndarĩ, atĩ amwĩraga, 'Ndũkamake, niĩ nĩ njũĩ andũ angĩ mangĩhe mbia.'" Yes. Ai, ũcio. Na nĩ aheagwo. Rĩu ndũĩ wanga wakiigua ũguo kaba gagĩkombe kana ũburize kĩũĩ kana ũguo nĩ Kũu nĩ akĩneagwo. Kũmwenderia guoya, tondũ korwo nĩ mũtumia mwaganu rĩ, ndangiuga ũguo, ndangiuga ũguo. Akorwo akĩenderia mũthuri ũyũ guoya, na mũthuri agĩrĩirwo nĩ gũkinyĩra amwĩre atĩrĩ, "Nĩngwenda kũmenya nĩ acio mangĩkũhe mbia, thiĩ o rĩu ũmahoe," nĩguo in case angĩkorwo hena ũma rĩ, akĩmenyage tene araikara nao. Koguo ingĩenda gwĩtĩkia mũno mũno rĩ, mũtumia ũyũ nĩ agũthomete na akamenya ndakwĩra ũguo rĩ, ona nĩ ũkwĩhang'ia. Ĩĩ, nĩ ũkwĩhang'ia. Koguo ndigakua ũhoro ũcio na ũritũ mũno. Niĩ personally, ĩĩ, ndĩrona mũno tarĩ guoya akoragwo akĩenderio. Ĩĩ. Gũtirĩ, nĩ kũrĩ andũ meranaga kaũma kahana tarĩ itherũ, na nĩgetha ngoro-inĩ yake akamenya nĩ akwĩra ũma, no nĩ aramenya we ndũnetĩkia. Nĩwona andũ mahana ũguo? Ĩĩ, nĩ ma. Akamenya niĩ ndakwĩra ũma, no ũrĩa ndakwĩra ndũnetĩkia. So, Ndũnetĩkia. No, niĩ rĩu ndirĩ nĩ na burden. ndetherithia. Nĩ ndetherithia. Ĩĩ. Acha. Ah, okay. Tũgĩthiĩ na mbere na SMS, ndĩna concern. Mũthuri wakwa akĩaria ũhoro wa gwitũ kana akĩaria ũhoro wa andũ aitũ, aragia atarĩ na gĩtĩo ona hanini. Ona no wigue kiugo kĩrĩa atamũka akĩaria, kwa mũhiano ũhoro wa aciari akwa, ũkona ndamahete gĩtĩo onakĩ. Ndikĩũĩ kana nĩ ũndũ wa gwitũ tũtikĩrĩ na indo ta gwake. No mũndũ ũyũ no uge ndanyendete angĩkorwo nginya aciari akwa akĩmagweta ndangĩmagweta na gĩtĩo? Nĩ mũndũ kwaria kaũndũ ga aciari a mũtumia na koiga kĩũndũ, ũkaigua mũndũ ũyũ ndaramakua na ũritũ, nĩ mũndũ mahũthĩtie. Mũtumia ageciria no ũkorwo na ti aciari. Maybe it's Nĩwe. me, yeah. No menya he andũ monaga ta especially magĩkorwo me mbere na mbeca rĩ, ahota kuona tarĩ gũgũteithia teithirie, na rĩu akonaga, no menya he andũ etĩi. Rĩu mũndũ ũyũ no akorwo e mũndũ wa mentality ĩyo. Ũndũ wa kerĩ rĩ, onake ona mĩtugo ya mũthuri ũyũ ti mĩega, tondũ he ũndũ ũmwe ũbataire gũkorwo ũkĩmenya atĩ mũciari nĩ mũciari, na mũciari ndũbataire gũkorwo ũkĩaria ũru wake kana tuge kũmũruma, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũreka ũguo rĩ, kĩrumi kĩa Ngai, no menya the Bible ĩga mwatuĩka kĩndũ kĩmwe rĩ, aroraga aciari acio akona no aciari aku. Koguo he kĩrumi kĩngĩnyita thĩinĩ wa famĩlĩ ta ĩyo, nĩ tondũ mũndũ ũyũ ndarĩ na gĩtĩo. Na nĩ ũbataire wĩ ta mũtumia rĩ, ũhorerete, ũmwĩre he maũndũ matagũkenagia, ũmwĩre ũrĩa waragia ũhoro wa aciari akwa, ũrĩa waragia ũhoro wa famĩlĩ itũ ndũngenagia, tondũ communication maita maingĩ nĩ yagaga thĩinĩ wa kĩhiko. Ũgakora nĩ ũrerwo kaũndũ no we ndũrakagweta, koguo mũndũ ũyũ agakorwo nĩ kamũtugo gake. No ũngĩtuĩka firm uge ũndũ ũyũ ndũgũkenagia, wahota kuona kaũndũ kau gagĩcenjia. Ahota gũkorwo tu amenete, no nĩ matharau arĩ na famĩlĩ yanyu. Ĩĩ. All right. Ngathiĩ na mbere na SMS. "Pastors, ndarai because rĩga tondũ ndĩ confused, nĩ ndukanĩirwo. Nĩ njemanĩtie na mwanake mwega, mwanake wĩ wĩra, mũndũ wĩ itĩo. Thĩna wakwa nĩ ũmwe. Nguo cia thĩinĩ nĩ ndonire nĩ mwene ekĩraga cia hiki, nginya tũkuo twĩho twa airĩtu. Ndamũria aranjĩra ti ũndũ mũnene. Mbere nĩ ahithĩte, no rĩu ndarahitha. No tondũ nĩ ndacokia kũmenya, aroiga ũyũ nĩ biũ kana nĩ mũhoi wa ngoma?" Aca, ũcio ti mũhoi wa ngoma, no ti biũ, no nĩ bisexual. Oh. Simple as that. Acio mekia tũ lingerie twa airĩtu, tũkuo tũu tũu twa thĩinĩ twa airĩtu rĩ, kaingĩ makoragwo, reke ngwĩre nĩ ma, tondũ thikũ ici nĩ ũkoragwo na andũ kuona mũndũ ũyũ rĩ, metagwo hetero, mũndũ ũyũ rĩ, nĩ ekũhikania no ena affair ciake iria anjĩtie hihi na imwana arĩ o mũnyinyi. Na andũ aingĩ mũno nĩ ũraigua thikũ ici mũndũ nĩ ahikanĩtie no ena mũthuri mũrata. Ko niĩ ndĩrĩ werĩ, ena itĩo na ena maũndũ mothe, no ĩyo nĩ iria na Gĩthũngũ twĩtaga red flag. Ũcio nĩ mũndũ wa kũra biũ. Ĩ tondũ thutha ũcio toka nĩguo maũndũ makũgegie. Tondũ angĩkorwo atĩ no kwenda akĩendete twa mũnyinyi twa tũirĩtu ĩ, ĩ atĩ atũgakona twĩ tũthaka ĩ, ndagĩthiĩ atumithie gakũgĩ ka marĩithi. No no atumithie gakũgĩ ka marĩithi. No guo tũtũ nĩ tũirĩtu. Acio kaingĩ makoragwo mena ma fantasy mau. Na ingĩ okorwo nĩ monete nyamũ ici cigwĩtwo pornography ihinda inene mũno. Makona pornography ihinda inene. Kinya rĩu meciria mao meciragia rĩu na njĩra cihana mĩthemba ĩyo. Koguo ingiuga atĩrĩrĩ, no akorwo wĩ mwega maũndũ-inĩ maingĩ, no njĩra-inĩ ĩyo ti mũrũngĩrĩru biũ. Yes. Koguo tiga kũhika gũkũ. Rĩu atĩ Ndũkahike. ũthiĩ ũhikĩre mũndũ ta ũyũ Ndingĩmũhikĩra. ũrekĩra kĩrĩithi. Nginya cia ndigi iria cikoragwo na Ĩni, ndigi. ta imagine angĩthiĩ Are you agũe. serious? Nginya icio cia ndigi nĩ gĩkĩraga. Ta rĩu ta angĩthiĩ ta rĩu mũngĩthiĩ kũndũ. Ona kĩinamĩrĩire ũguo ũkona ndigi icio. Thong. Yes, yes. Eh, serious. Ĩĩ nĩ kĩrengera icio. Ũcio ũcio. Gĩtĩ kĩmwe Ũmũrĩre. ũtigana nake. Wĩ serious. Ĩĩ nĩguo tondũ Rĩu atĩ rĩu cigakorwo cianĩkĩtwo kũu gwake atĩ mũthuri anĩka nguo ciake cia thĩinĩ-inĩ icio. Gĩtiarĩ tondũ cia mũtumia cianĩkwo rĩu ona ũngĩhĩtũka ũgeciria no cia mama na nĩ ciake. Ĩhĩ, ũcio nĩ amũtige, ũcio nĩ mũtumia mama. Ũcio nĩ mũndũ Nĩ rĩrĩ. mũthuri mama. Wahota kuona agĩka maũndũ mangĩ in the future tondũ ena fantasy akoragwo namo meciria-inĩ, either agekĩra agĩciria ũhoro wa airĩtu angĩ. Rĩu eciria ũhoro wa airĩtu acio angĩ rĩ, nĩwona rĩu we ndakũiyũkia ta mũtumia. Yes. 100% nĩ agakorwo na maidia mangĩ, agakorwo nĩonete airĩtu aingĩ mũno mũno. Rĩu agĩkĩra icio akaigua ta airĩtu acio enao. Rĩu nona mũndũ ũcio ũngĩmũhikĩra nĩ egũgũthumbũra, tondũ arĩikaraga ũguo gatũraga na kĩndũ gĩtagwo comparison. Koguo niĩ ingiuga atĩrĩrĩ, ũũ ti mũndũ wa kũhikĩra. Mũgũrũ. Gĩathia esort maica make. By the way, kwĩna nguvu ĩrĩa ĩraraizĩtio kahinda handũ ndathomaga, ũkona athuri mendete gwĩtua ta wa mama mũno. Ona mena mawigi, ta rĩu ũngĩetha kũu gwake no one wigi na tũ lipstick. E wiki gĩcicio-inĩ. Gĩgacera kũ nyũmba na Gĩgacera kũu na tũ high heels. Na high heels. Ĩĩ. Ona makona rĩtwa. Na kwĩyarithia. Ĩ, ona makona rĩtwa na rĩu kwanja ĩkĩra icio nĩ he ũrĩa gwĩthiĩ agĩkĩhiũragia. Koguo ingiuga atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ step njũru mũno ya kũmũhikĩra, tondũ nĩ ũgũita maithori. Ĩ mwĩre nĩ ũndũ wa ũũ nĩ ndagũtiga, simple. Reke amenye gĩtũmi. Ĩ. Ndũyũ no ũigĩte nyũmba ũkore kĩmũta gĩkĩ kĩna nguo ta ici na wigi no one Na lipstick na ĩ pencil mahakaga. Ta caitani mũirũ. The metal drag queens. Oh, okay. They are called drag queens. Rĩu ta imagine ũyũ wĩ ta mũthuri ũgakora mũtumia wĩkĩraga nderu, ethondekagĩra nderu, ũgamũkora nyũmba rĩu ekĩrĩte nderu, agekĩra gũkũ, ona no ũrigwo mũtumia ũyũ Ndũyũ no nĩ ũngĩingĩra ainaga. nyũmba ũkona ka wahikirie gathukĩ. Ĩni. Gathukĩ mũndũ. Eh, ni imagine kĩhiko kĩu kũigua kĩhiko kĩu nĩ no kĩreme. Gĩkũrema. Nĩ gĩkũrema. Ĩ koguo ingiuga atĩrĩrĩ, nĩ wega wĩke ũguo, ũtigane na mũndũ ũcio o tene. Ĩ. Na nguo ici nĩ kũgũra kĩgũraga kana nĩ kũiya? Nĩ Nĩ kũgũra. Kũrĩ andũ njiguaga atĩ nĩ nguo ici nĩ ciyagwo. Ona no kĩiye ciene gĩkĩ. Ona no Aingĩ aiye, ona by the way, nĩ kũgũra. maiyaga aingĩ, nĩ kũiya maiyaga, ahota gũkorwo mũikaraga mburoti ũkona nĩ ciora, tondũ nĩ arenda gũcionaga akaiguaga. Ũgetagĩrĩra ũkarigagwo nguo ciakwa ithiaga kũ. Yes. Nĩ ciyagwo. Nĩ ciyagwo, na andũ aya nĩguo mekaga. Angĩ magathiĩ nduka-inĩ ũkaigua, "I want to buy my girlfriend gakũgĩ." Rĩu twĩtagwo atĩa? Ĩ, tũu. Tũu. Rĩu namenya nĩ ekwenderio. Akoneka very mũndũ romantic. Ti. Rĩu akainũka natuo mũciĩ. Na nĩwe wegũrĩra. Na nĩwe wegũrĩra. Niĩ ngĩmenya mũndũ ahana ũguo, niĩ ngĩmenya ekĩrĩte ta kau nginya Nairobi, ndingĩmũgeithia nginya. Mũndũ ũcio- By the way, ta rĩu kwĩna kĩ movement kĩa ngĩrĩ aya maracagio gũkĩona mekĩrĩte indo icio thĩinĩ. Yes. Yeah. Sure. Ĩĩ, tondũ ĩyo ĩ message ĩyo ya kuga niĩ ndĩ ng'ania na ndĩ available. Ĩĩ, ko ĩ message. Timu ya ũguo na mũndũ wa ũguo ta Ũkona ũkĩra ũkona hai. Ai, hapana. Ĩni. Okay. Tũkũmithia cio. Siwekwera ũkũ. Tũthiĩ na mbere na SMS. Mũthuri wakwa o ũndũ ũngĩkĩka nĩ aigaga nĩ ekwĩruta muoyo. Ta rĩu tondũ he handũ wĩra wake wahĩngĩcanire, akoretwo akiuga nĩ ekwĩita. No na mbere ya maũndũ maya ma wĩra, gaka nĩ kaũndũ atũire agwetaga ona gũtarĩ thĩna. Nĩ maingĩ anagweta akoiga atĩ ingĩkamũtiga angĩnjũraga na acoke eyũrage. Hĩndĩ ciothe nĩ mĩkana ya gĩkuũ, mĩkana ya gĩkuũ. Ũyũ akoria ũyũ nĩ mũndũ ũngĩhoka. Nĩ thĩna kana no gũkĩga oro ũguo? Acha, atige gũkĩga. Akĩnogetie biũ. Atirĩrĩ, ũyũ na depression bwana Gatonye, na nĩ kinyĩte handũ hetagwo maniac depression. Ĩgũkinya hau rĩ, kaingĩ nĩ no mũndũ mwĩ nake ndũramenya ena thĩna, nĩ mũrimũ, it's a mental health problem. Maniac nĩ wa kanyugĩ. Ĩĩ, rĩu nĩ athiaga atuĩka maniac, no maniac ĩno ya ũyũ rĩ, kaingĩ nĩ makinyaga kũndũ gwa kuga no ngũrage na no ndĩyũrage. No ũkona to ndarĩ ũndũ ũngĩ areka mũru rĩ, no ũkamũtĩki nĩ ũgũrũki nĩ wana nĩkĩ metĩkagio ti wana meka ũndũ, na nĩ ũndũ wĩtagwo mental health. Kũgũrũka. Ĩĩ, na kwĩna kesi nyingĩ mũno cia mental health cianjĩtie na depression. Ta rĩu nĩ ũkuona nĩ arateire wĩra, ĩgatuĩka ta ga trigger, ĩgatuĩka ta kĩndũ kĩu kĩahingũrĩa thĩna ũcio, ũkamũhutia handũ. Na maita maingĩ nĩ tuikaga na andũ, na tondũ wa kũmũmenyera rĩ, ndũngĩmenya na thĩna. No ciugo ta icio, nĩ ngwĩyũraga, nĩ ngwĩyũraga, nĩ ngwĩyũraga, ti ciugo cia kũrekererio o ũguo, tondũ mũthenya ũmwe ũkinyaga mũndũ ũyũ ageka ũrĩa ugaga. Yeah. Nĩkĩo gĩ subconscious, no mũthenya ũmwe nĩ ũgakinya ũkona mũndũ ũyũ nĩ eka ũrĩa ugaga, na gũtirĩ mũndũ wĩyũragaga atagwetete nĩ ekũraga kana nĩ ekũragana. Koguo ingiuga ciugo icio tiga ũcitake easily. Ũcio nĩ ũhoro wa kwaria na family, nĩguo onakorwo nĩ egwethwo psychiatrist, mũndũ ũngĩhota kũmũthondeka mentally, athiĩ one ndagĩtarĩ mũiguithanĩtie na family, tondũ ũngĩaga kũiguithania na family, ũkwĩrwo nĩ ũratwarĩte mwana wao kwa ndagĩtarĩ a mũtwe. And however, ũyũ rĩ, ona nĩ kesi ya kũiguĩrwo tha, tondũ ĩno nĩyo tũreta mental health. Na kĩũndũ gĩkĩ ũkĩte economic depression ĩno ĩrokire nĩ ũndũ wa COVID na maũndũ ta mau rĩ, nĩ hete andũ aingĩ mũno mathĩna ma mental health. I agree, ngetĩkania nawe biũ, tondũ nĩwona nginya na hĩndĩ ya wĩra ũrarĩ mwega, hĩndĩ atarĩ na thĩna wa wĩra, no aigua aikara akoiga ũngĩkandiga ngakũraga na ndĩyũrage. Nĩwona nginya hĩndĩ ya maũndũ mararĩ constant, so ngwĩciria nĩ gathĩna karacoka gũthũkio rĩu nĩ kaũndũ gaka kegiĩ wĩra. Koguo nĩ atwarwo thibitarĩ na ihenya. Na ihenya. Agĩtangĩkĩrwo. Mũtino ũrĩa ũkoragwo ho nĩ atĩ ti maita maingĩ tũkaga gũkũra na mathĩna ma mũtwe. Nĩ hinya. Nĩguo. Na mathĩna ma malaria, mũndũ arwara malaria nĩ tũmenyaga ũyũ nĩ abatara thibitarĩ, mũndũ ara ainĩka kũgũrũ tũmenya nĩ abatara thibitarĩ, no nĩ tũikaraga na andũ arwaru mũtwe for a long time tũtarĩ tũramenya nĩ andũ marenda ũteithio. Koguo advice yaku, Pastor Jane, nĩ mũndũ atwarwo ihenya ihenya Na thibitarĩ. toro nĩ ihenya. Okay, haya, tũgũtithia hanini, tũcokererie thutha wa ndagĩka itarĩ haraya. Nĩ twaiga kũrĩa gwa Safaricom. Rĩu wĩna mweke wa kuga kaũndũ kegiĩ wendo. Mweri ũyũ nĩ wa wendo, nĩ mweri wa Valentines. Anga Valentines anga next week, yes. Handũ ha ihũa tu, no wongerere ihũa na gathimũ gaka mũthemba wa Itel A24, na nĩ raithi, ũrabatara o ciringi 500 iria ũkũiga ta deposit. Ririkana Safaricom nĩ makoretwo na mũtaratara wa lipa mdogo mdogo, ũkarĩha kahora kahora. Na wega haha nĩ atĩ woya thimũ ĩno mũthemba wa Itel A24, we ũrĩrĩhaga ciringi 20 oro mũthenya nginya ũrĩkie. Alright, ũrĩa ũgwĩka, no ũthiĩ nduka-inĩ oro yothe kana dealer kwa Safaricom. Nĩ marĩ nduka ciao na nĩ marĩ dealers aingĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, na no ũingĩre rũrenda-inĩ rwa masoko.com nĩgetha we ũkĩmenye ũrĩa ũgwĩka mwendwa waku Valentines ĩno, mũgũrĩre gathimũ ga smartphone. Ririkana mwelekeo nĩ internet, koguo maũndũ maingĩ me nenda-inĩ. Tatua tatu haha nĩ mweke wĩnaguo wa gũthondeka mbeca cia naihenya. Ciringi ciaku 10 no ihũrwo maita 3000. Ũguo nĩ kuga ciringi ciaku 10 no ituĩke 30,000 thutha wa ndagĩka 30, tondũ nĩguo mekaga thĩinĩ wa draw. Na ndakwĩra mũthenya wa rũciũ wa Friday nĩ makoragwo na draw ya mwanya, harĩa we ũthakĩte tatua tatu, ũhotanĩte kana ũtahotanĩte, nĩ ũheagwo kanya thĩinĩ wa draw ĩrĩa ya mwanya makoragwo nayo, na iheo nyingĩ hau, macini cia gũthambia ngari, macini cia gũthondeka popcorns, maũndũ macio mothe. Mũthenya wa Sunday naguo wathaka tatua tatu, ũhotane kana wae kũhotana, o rĩngĩ wahota gũkorwo ũgĩtwo thĩinĩ wa Tatua Tatu live show ĩrĩa ĩkoragwo thĩinĩ wa Kameme TV, na hau wahota gũkorwo na mweke ũngĩ wa kũhotanĩra mbeca o na ihenya. Ingĩra harĩa nĩ ciringi ciaku 10, ingĩra harĩa ha paybill number ĩrĩa nĩ 150150, na ũririkane weka ũguo no wĩkĩre ciringi kuma 10. Tũgĩthiĩ na mbere na SMS. Haya, yes, ĩno aroiga ta njĩrai. Mũndũ abatiĩ gwĩka atĩa na history araigua history nĩ yamũremerera? Maũndũ ndaiguire ma mũtumia wakwa, mahikanĩtie mĩaka 6, maũndũ ndaiguire oro kabere nĩ matũmire nyambĩrĩrie gwĩka ũthuthuria, na maũndũ marĩa menyete kahinda-inĩ ka mwaka ta ũmwe rĩu nĩ mamakĩtie na ngarigwo nĩ atĩa. First, ndahikire mũtumia wakwa na mwana, no nĩ menyete mũtumia wakwa ahikĩte e wa mĩaka 21. Kũhika ahikĩte maita mana, gwakwa nĩguo gwakana, gwake nĩkuo gwakana, ahikĩte wa mĩaka 21, gwake nĩkuo gwakana. Mwana agĩire kĩhiko-inĩ gĩa kerĩ. Ndamũhikirie na mĩaka 34, no hĩndĩ ĩyo ahenetie atĩ nĩ gwĩtigĩra etigĩrire arũme mũno kuma o hĩndĩ ĩrĩa agĩire mwana, nokĩo aikarĩte atahikĩte, amwĩte ndetigĩrire arũme, koguo nĩkĩo amwĩra acereirwo. Menyete nginya he hĩndĩ arutaga wĩra wa kũina atarĩ nguo mũkawa-inĩ wĩ River Road, Nairobi. Rĩu aroiga nĩguo ĩ, no ĩyo nĩ past. Kũbatiĩ gũthiĩ atĩa angĩkorwo past ya mũndũ waku nĩ ũraigua ndũngĩhota gũikara nayo? History, ũngĩũka ũmenye history ya mũndũ na wĩigue the history. It's too heavy. Yes. Pole, tondũ he maũndũ mangĩ mũndũ angĩigua ĩ, onawe ũigue to gũkua ngoro, no ngagũcokia thĩinĩ wa kiugo ũrĩa he mũndũ etagwo Hosea na mũtumia wake, ona ndarĩ na history, yani history yake kwanja yarĩ history na present, ekaga maũndũ mothe merĩ hamwe hamwe, ira ũrĩa arekire noguo areka. Noguo areka ũmũthĩ. No njuge atĩrĩrĩ, wahikire mũtumia ũcio nĩ ũndũ wa kĩ? He kĩrĩa wamwendeire, na kĩrĩa wamwendeire angĩkorwo nĩ gĩkĩrĩte kĩrĩa maũndũ marĩa ekĩte na kũu thutha rĩ, tondũ history nĩ andũ aingĩ mũno, ona Paul nĩ aigaga nĩ oragĩte andũ. Maũndũ marĩa andũ mekĩte thĩ ĩno nĩ maingĩ, na mũndũ angĩũkĩra mũthenya anjire gũthuthuria, ũgũkora maũndũ ona mamwe ũngiuga ndingĩenda gũikara na mũndũ ũcio. Koguo njuga atĩrĩrĩ, kĩrĩa ũrahĩtia rĩ, nĩ gũcoka na thutha, tondũ no investigate kaũndũ ũkore rĩu nĩ gagũthũkĩria meciria maku mothe, na hau nĩho ũkinyĩte. Njuge atĩrĩrĩ, mũtumia ũguo arakwĩrire atĩrĩrĩ, some are the past. Amwe past, yes. Na ĩ past angĩkorwo ndegũthiĩ na mbere na mĩtugo ta ĩyo rĩ, no menya nĩ ũrona kweli nĩ mũtumia mũkindĩrĩku, ndarĩ na maũndũ moru. Rĩu mũtumia ũcio, rĩu we no wanjire kũ renew meciria maku, tondũ kĩrĩa ũgũtũra wĩciragia nĩkĩo gĩkũneneha. Weciria akĩina atarĩ na nguo, ũrĩmuonaga ũguo. Kĩũndũ kĩu gĩgũthumbũra haki nginya rũciũ, tondũ nĩ mũhikĩtie rĩ na ndonetie mĩtugo mĩũru rĩ. Niĩ ngiuga ũcarie counselor ũngĩhota gũikara thĩ nake nĩguo ahote gũgũteithĩrĩria meciria maya rĩ weherie, Nĩguo. Tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ history, na no ũhiki ũngĩ ũkore ena history njũru no ndagakwĩra. Njũru. Ĩĩ. Ngwĩciria athuri arĩa mekaga nĩ mendaga gwĩciria maũndũ marĩa me gwakwa nĩ makwa, gũtirĩ mũndũ ũngĩ Ũĩ. Ũĩ. No rĩu nĩ areciria maũndũ marĩa me gwakwa matũraga harĩa gĩkĩngĩ igũrũ kĩrĩa gĩkĩngĩ igũrũ kĩrĩa Pole dance. Cia pole. Tawa pole dancer. Ĩĩ, na kũrĩa River ndeciria anga nĩ kĩrabu kĩarĩ hau. No reke njuge atĩrĩ, bwana Gatonye, he ũndũ ũmwe thomete o thabarĩ-inĩ ĩno yakwa gũkorwo ndĩ ndungata ya Ngai. Ũngĩona andũ magereire kũrĩa magereire rĩ, na Ngai akamaruta kũu rĩ, harĩ gĩtũmi matiĩkĩte wega na matigĩire kũrĩa kwagĩrĩire, na nĩ ahĩtĩtie. No ũngĩmũria hĩndĩ ĩyo wageragĩra kũrĩ warĩ na mĩaka igana rĩ, wagereire rejection ĩhana atĩa rĩ, hihi akĩona akemena, akĩona hau noho angĩona mbia cia mwana rĩ. Na niĩ ndiraiga nĩ kwagĩrĩire, by the way, tondũ ekaba mũndũ akĩoe hau mathiĩ akarĩmie, no ũmũiguĩre tha uge tondũ nĩ waumire. No arĩa me kũu rĩ, nĩ ndĩmeraga atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo na option ingĩ. There are other better options. Mũndũ akegereire kuu na nĩ kwarĩkire rĩ, it is rĩu no tũkĩoheire past ĩyo ko Ngai nĩ amuoheire. No mũndũ ũrĩa wĩ kũu rĩ, kwĩna option ingĩ. Ũkĩra ũthiĩ ũkarĩmie, ũkĩra ũthiĩ ũgeke ũndũ ũngĩ, tiga kũhiũria mwĩrĩ waku ikĩngĩ-inĩ pole dancing. Na njũĩ nĩ mũranjigua, tondũ at the end of the day nĩ ũkĩenda mũthuri na gũtiagĩte mũndũ ũgakuona hau ũkaigana nĩ ndonaga ng'ania. Ũthũkie future yaku, ona ĩkaba ũthiĩ ũkahũre atumia nguo. Sure. So kĩrĩa kĩrĩa kĩhana rĩrĩ, so history ndĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩgũteithĩrĩria gũtua matua ma ũmũthĩ, especially kĩhiko-inĩ. No ĩgũteithĩrĩrie ũtahikanĩtie. Tondũ hau niho ciũria ici tu ugaga mũndũ aragia atĩrĩrĩ, "Who are you?" Ndĩrahikia ũ? No rĩu challenge ĩno rĩ, ũyũ oka a discover. Yes, tareke njũrie, ũngĩmenya mũndũ ũrĩa ũhikĩtie mũthuri waku arĩ serial killer rĩ, anyongete andũ atano rĩ, yes, nakwĩre nĩ past. No akwĩre nĩ ndaitire acio atano. Ngĩrĩkia. Ndio nĩ tene. Na ngĩhitha. Na ngĩ- Ui. Ona nĩ nĩ kuona to gwĩtwo bwana nĩ ũkũigua gatonye no guoya. hithwo. No nĩ ona mũtumia ũyũ, rĩu nake mũtumia ũyũ nĩ endie character yake wega biũ kwĩ mũciĩ ũyũ. Ũyũ mũtumia agĩrĩirwo kũgarũrũka biũ na na eheane kwĩra wa Ngai. Atumia arĩa makoragwo marĩ ega biũ nĩguo mũthuri aigue ndarĩ na guoya na maũndũ make mothe amaige metha-inĩ. Ũkũrĩ andũ arathi mũthuri akamenyaga ndathi hana na nĩ andũ marabatara counselor mũno. However, he kĩũndũ ngĩkĩigua ĩ ona ũkĩigue guoya ta ũcio waku wa gũkĩũra serial killer, ũkĩũrie kana hihi nĩ niĩ ngũgĩcoka ndĩkĩrũmĩrĩre. No one no ko kĩũndũ gĩkĩ kĩhota kũmũnyita ngoma ũrĩa. Ngoma ĩno no ĩmũcoke ndĩ toro. Ahota kũmũheherera. Ĩ hau no igue guoya ndigũkĩrega ĩ na ũmenye na kũmũtiga no guoya mũnene makĩria. Rĩu ingiuga atĩrĩ, gwĩ kũndũ kwĩragwo ũrĩa pastor Igamba ya beware, na eko nĩ mũikanire nake na akwĩhoka gũkwĩrwo nĩ pasti rĩ, we na ũgaikara na mahoya maingĩ mũno. Wanja kũhika mĩciĩ ĩna rĩ. Mĩciĩ ĩna nĩ kuonania yonaga thĩna. Mũtumia ũcio arĩonaga thĩna gake nĩ mũndũ wĩ unstable, na nĩ njũĩ mũthuri tondũ no etigĩre aige atĩrĩrĩ, no korwo we wĩ number 5 nĩ ecirĩtie ũgakorwo 10. Rĩu haha nĩ ũkorwo wĩ very open ũrĩa ũraigua ngoro yaku. No njuge atĩrĩrĩ, history nĩ ĩcenjagia, tondũ na Bible-inĩ he mũtumia wetagwo Rahabu. Yes, yes. Na arĩ, in fact, Bible ĩmwĩtaga mũmaraya. Nĩkuo. No aingĩrire generation-inĩ cia arĩa matuĩkire a great grandmothers a A Jesu. Jesu. Ona ũcio waku no akorwo nĩguo agatuĩka. Sure. Na kuona ahikĩte na mĩaka 21, gaka nĩ kaũndũ karonania troubled childhood. Childhood. Na troubled Nĩ ahikire childhood. tene mũno. Yes, yes. Aya nĩ arĩa moraga Hava magĩthiĩ 21 rĩ. gũcaria wendo. 21 tũngĩtara hihi athomete kinya class 8 rĩ. 21 nĩ tuge nĩ aikaikarĩte. Yeah, yeah. Nĩ aikaikarĩte tondũ eko akinyĩtie class 8 rĩ, onakorwo akinyĩtie form 4. Yes. Ĩ tondũ tũtiragĩ suppose atĩ mũndũ agĩthiĩte mũno. Nĩ mũndũ mĩaka 21 nĩ andũ marũgamagia mũciĩ. Sure, sure. No reke njuge nĩ arĩ na roho wa rejection. Mũtumia ũyũ. Nĩ roho wa rejection. Ũkĩona mũndũ ahikĩte mĩciĩ na rĩ, na we ndarona ũru wa mũtumia in 5 years. Tiga rĩu araiguire past yake, ndaratwĩra maũndũ make moru ekaga, ndaratwĩra ndamũhete gĩtĩo. Niĩ ona ndĩ mũtumia, ndĩ mũthuri, no ndĩmũhe rĩu Ngai mũhe favor na gwĩtĩkĩrĩka na kwendwo nĩ andũ, tondũ nĩ kuonania ena rejection ĩmũtwarĩte mũciĩ wa mbere, wa kerĩ, wa gatatũ, na rejection ĩkamũtindĩka athiĩ agethe gwĩtĩkĩrĩka rĩu e njaga. Yes, yes, yes. Yeah. Hey, okay, ngetĩkania na inyuĩ pastors, gũkorwo nĩ no gwĩtĩkĩra o gwĩtĩkĩra we mũthuri uge nĩguo gwakĩrĩ na atige gwetha mũno. Na atige gwetha mũno. Nĩ kũrĩ mũndũ ũtarĩ wahika mũciĩ ona ũmwe, no korwo nĩ kũhika angĩhikĩte mĩciĩ 30, ĩkorwo nĩ kũhika maũndũ marĩa ekĩte, korwo nĩ kũhika angĩrĩ mũciĩ wa 30. Nĩguo, nĩguo, na ciana iria cianateo na ciana iria na mũndũ akaiga ndirĩ mwana, no hihi ciana iria ciflashĩtwo na abortion Yes, yes, yes. cingĩaga raini cimwĩte mami, ndũngĩtĩkia. I agree. Anyway, tũgũkinyia hau tũgĩũka no ũhoro tũgũkorwo tũkiuga SMS nĩ nyingĩ mũno. Ndĩrona kwĩna SMS nyingĩ mũno gũkũ. Na ngũririkanie ndeto ĩno ya Valentines na ũrĩa ĩhũthĩtio kũrĩa gwa Safaricom. Thaa ici ũguo nĩ marakũhe kanya ga kũgũrĩra mũndũ waku onawe mwenyewe to ũkĩende. Na tũkĩaria ũhoro wa mũndũ waku to mũhaka akorwo nĩ mwendwa, angĩkorwo nĩ mwendwa nĩ sawa, no na mũndũ ũkũrutĩire wĩra wega, mũciari, no uge nĩ ũkũmũgũrĩra gathimũ, nĩ ũkũmũ upgrade nĩgetha ũkĩmũtware gĩkĩro gĩkĩ kĩngĩ akorwo na smartphone, na nĩ raithi tondũ no ciringi 500 peke yake, ũcoke ũrĩhage tũbeca tũnini oro mũthenya oro mũthenya, ciringi 20 kũhĩtũkĩra mũtaratara wa lipa mdogo mdogo. Hena thimũ ĩno ya Itel A24, deposit ciringi 500, kuma hau ciringi 20 daily, na nĩ ndakwĩra no ũthiĩ nduka-inĩ oro yothe ya Safaricom nĩgetha maũndũ maya makinyanĩre. Mbere ya Pastor Jane nĩ tũgũkoretwo twaria tũtanagĩmbia tabarĩra ĩno, nĩ tũgũkoretwo twaria ũhoro wa Vuma. Ĩno nĩ app ya kuma gwa KCB. Na wĩna Vuma app we no ũrĩhe bills, no ũtũme mbeca, no wamũkĩre mbeca, wĩige mũthithũ, ona mũno makĩria no ũheo ngombo. Na kwĩyandĩkithia ũrahihinya star 844 hash, no ka download app ĩno nĩgetha maũndũ makorwo me poa. Gwĩkĩra mbeca thĩinĩ wa Vuma wallet we ũgwĩkinyia harĩ Vuma agent na nĩngĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ningĩ no ũtũmĩre M-Pesa na paybill number nĩ 800200.